Mundu angĩingĩra YouTube wega nĩ ekũingĩra kuo akore Kamau Kaini. Yes. Wendo wa ngũkũ. Wendo wa ngũkũ. Angĩingĩra nĩ egũkora magũrũ merĩ. Gũkora magũrũ merĩ. Na rũngĩ ũratũthagathagĩra. Na rũngĩ rwerũ rwĩ hau rũretwo reke twendane. Reke twendane. Andũ mendane. Yes. Na wendo rĩ. Ai, utatuambia mambo na love. So, are you ready? Yeah. We are ready when you are ready. Twetereire rwĩmbo.
magio mara ya pumana mo angani makurekereria daima jini tiga no maina wayangira ini twacemanirie akindeithia gukiia ngita ndetetie wangu irandani nikiongo ya mbũrire mĩrongo kenda na kenda nguracirie nikiongo ya mbũrire mĩrongo kenda ciari matũrathime wanjeri yatuire ngomaga ngari-inĩ mendirumundira mĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagie monigindani daima njini tigano kamande university twacemanirie ngĩrĩha baransi ya mũgũnda ndatigetie kũrĩa gĩkono nĩkĩongo ya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩongo ya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime ndagũtũmire Mombasa ia-inĩ rĩrĩa inene ngĩrire ngũgũtũĩ yani noya wendo ndagũtũmire Mombasa ia-inĩ rĩrĩa inene ngĩrire ngũgũtũĩ yani noya wendo mwendo wakinya Mombasa nginyĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ Kamau Kaini niĩ ngĩtigwo njetereire ngũgũtũ mwendo wakinya Mombasa ũkĩingĩra meri-inĩ ũgĩthiĩ Kamau Kaini niĩ ngĩtigwo njetereire ngũgũtũ cikokinya nĩ ũndũ mũru ndari tũbangĩte oiki betenanetio gĩcitiga otambotine Mombasa gũtirĩ ũndũ mũru bebi toiki ũrĩ mũharĩrie betenanetio gĩcitiga otambotine Mombasa ndagũtũmire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ũngĩrire ngũgũtũĩ yani noya wendo Karaoke ndĩratũire niĩ ngwetereire aririkana irĩko citũ nawe ngoimwo nĩ ngoma na rĩu ndĩ wakĩndiga na wandigania matawa-inĩ na rĩu ndĩ wakĩndiga na wathiĩ waigwo nĩ mũthuri ũngĩ ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũngĩnja tondũ wendo wahanire ta mũndũ andĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga
kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke ũmenyaga kana rũciũ gũgakĩawĩrwo ndũkaroke na marua iria mwana hurwo naona ingi mwinjaga mundu ari kumena uria ungi nota muruthi uriaga mathari gonya maciarema tutikuruganirira tondu guku ni tauni andikiona munde ithurike ngwitikirie tweterere itua ria Ngai no ririkane wasitari na muru ndingiaga sokera kendo itagugutigera no mbiceria ya mambara igena nyonage iria ngaririkana muthenya wa githingithia gĩkĩna mbĩtĩ itweria weitire ndigũcokera mbica ciakwa mũrato gĩcuria ete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie mbete yakwa mũrato gĩcuria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie we wanjĩrĩte ndũkaria nongĩ ndĩie ndĩ muoyo kaĩ gwathire atĩa ana nĩ thĩna ũrĩa warĩ gwitũ kana nĩ ndakuire ndĩgĩtarĩ ciamenya gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ atĩ gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gĩtũndanire nawe nĩgwa cũcũ wanyu ũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra warĩ wa kũrĩithia watuire ũthaithaga tũgacere kwanyu tũkageithie maitũ na nĩguo mũmenyane gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga Naigua Shiko Kenya Fred Kahura rwendo yakwa mandĩkwendete nĩwe ũtamenya mandĩkwendete na maitho maku na kũroraga ngaita maithori na bandĩ wendo na maitho maku na kũroraga ngaita maithori na bandĩ wendo we mwarĩ wakwa na makindũke ũiyũkie ngoro yakwa gĩkene we mwarĩ wakwa na makindũke ũiyũkie ngoro yakwa gĩkene John Mtete wa Sonko, our upcoming dancer. wendo yako kwarwo ameona iroiga wendo Wedo, wedo, wedo. mushatu na chimumunyam ngaita maithori na mani Shokera hau. ayo mushatu na chimumunyam ngaita
maithori na mande weto iwe mwari wamo na makinduke uyukie ngoro yakwe gikene iwe yukie ngoro yakwe gikene Rĩrĩa twacemanirie atũgĩtua itua ndari no tũtũranie naiwe ciragia niĩ ndĩ milionea rũanga rũrũkota njũkĩte na mweri waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke nĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra wapi nduru ya Kamau Kaini Wakorwo no uririkane Uteretenya ururuke rurumo-inĩ Nĩndakwĩrire ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro Tonga ndari nĩ gũcario caragio Waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa Tiga kũndwara thibindi ndwara cece Reke nĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra Batoto Gwakire gwakwa ngĩkũinũkia cumbukia Hakinya kuo ngĩkuonia kiungo gĩakwa Ũikarage kuo kaira njake nyũmba Na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ Waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa Tiga kũndwara thibindi ndwara cece Reke nĩthũe harĩa niĩ ndĩkinyĩra Waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa Tiga kũndwara thibindi ndwara cece Reke nĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra Gĩkũyũ nĩoigire Mũna mũno wemenya Gwĩthũndũra ndakainda kone Tiga kũngeithia Tiga kũnguhĩrĩria Tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu Tiga kũngeithia Tiga kũnguhĩrĩria Tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu Kaĩ gwathire atĩa Kaĩ gwathire atĩa we tondũ Wakũrogwo na warĩ baconi Matiamba mahĩa Akinya gũkainainia Ngai Mathire gũtondũ Hatire Matiamba mahĩa Akinya gũkainainia Ngai Mathire gũtondũ Hakuna Nĩ Alicia Kana Makimaish Kana Shiko Kenya Aca nĩ Rosemary Waingĩraga kĩrabu Karigwa gũikara hathi ũrĩa Arũme aya magwĩtĩirie njohi Nĩguo ngĩingĩra Maroraga na kũngĩ tondũ Nĩmoĩ wega mĩromo namba Ona ndiretĩkia Atĩ ũcio ti mũcuba Norĩ wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi Ona ndiretĩkia Atĩ ũcio ti mũcuba Norĩ wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi Nyawĩra Wathire atĩa Wathire atĩa we tondũ Wakũrogwo na warĩ baconi Matiamba marĩa Akinya gũkainainia Ngai Mathire gũtondũ hatire Matiamba marĩa Akinya gũkainainia Ngai Mathire gũtondũ hatire Real ni Kamau Twende sana Shiko Kenya Muthama fundi wa jeans Silver Line Motors Limited Needs Bridge Apartments Kwendete mũno mũno Inya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua Ndageria gũthiĩ toro ndingĩwona Na ndageria kũrĩa irio cikarema Ngĩgiria maithori no tige kũrĩra Oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ Ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda Cokia mwĩndo nyũmba ndũkeime Atĩ nĩ kamwana kanini kena
Amanda show Adire metugo miuruara benderaki Onenda njogo kire kwanikuo Etekia ndire agamburi agokua Egiria maithori no sige kurira Oya ngai muno nani ukonongi Naguthaitha korwo ni unyenda Chokia muindo nyumba ndukeite Honorable Fortune Waweru unasema kwa ndani. Mtoto wa Sonko, thank you so much. Sam wa Hell's Gate, I see you. Ewe mukona Pandirwa neawa Natutia menyaga Atiuri murio itauki wa nyuki Natutia menyaga Atiuri murio itauki wa nyuki Emote Ikimadia kwireire Getina ineke aguo Na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro Na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro Nĩ arĩa mataũĩ nĩ waonge ithatũ Ĩrũtune na rũirũ na rwa ngirini na ciothe nĩ magambo Ĩrũtune na rũirũ na rwa ngirini na ciothe nĩ magambo Hĩndĩ na kĩeha kĩngenie ndicũĩ Nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra Hĩndĩ na kĩeha kĩngenie ndicũĩ Nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra Nĩtwacokire tũgĩtigana Thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Nĩtwacokire tũgĩtigana mama Thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota Kariganĩrwo ciathanaga ikĩũmba ikĩũmbũka itikoragwo nũgũ ombĩte ũkariganĩrwo ciathanaga ikĩũmba ikĩũmbũka itikoragwo nũgũ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre baba ndũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndihota Mabai abiribirika ngoro mabai abiribirika ngoro igakwai abiribirika ngoro kamwenei atinge muiraria ngoro Etagwo Kamau Kaini ndani ya nyumba wendo wako kwa maguru mere. Reke twendane.
Kaini Geria Korea nyende kenere wakwa ni wora Kaya tendete o maitu dungi tongai Kwe imangwe ni ikire oni yaki Moturire mukui wakwa ni wora Kwe imangwe ni ikire oni yaki Moturire mukui wakwa ni wora Oh yes, oh yes, oh yes. Tuhenga kuhinga leo. Tufunge tukiendanga kama kawaida. Gai yake kenda ni tugashamania rege ohoko. Chagua Njoroge HSC. Kama kawaida MC Rosemary Karey KRM Duchess. Queen of Karaoke. I love you so much. Silver Line Motors Limited. Knightsbridge Apartments and Tenacity Locks Limited. Asanteni sana sana sana. Everybody mwenye ameimba, John mtoto wa Sonko, Kamau Kaini 90K Kamso, Alicia Baby, Magi Maish, thank you so much. Rosemary Nyawera, Franco Watash, Jose Mheshimiwa, and so many more. Wancheru wa Karaoke, salute you. Asanteni sana sana sana. Tumbangaria leo Kamau. And thank you so much for watching and for sharing and for commenting. We love you so much, guys. All desire a secure home, a secure facility. Yes, not just locked in, but secured. Welcome to Tenacity Locks Limited for all your door security. We have a very rigorous procurement process that ensures we stock nothing but the very best quality and affordable locking solutions for all the market segments. We got a variety of all kinds of locks, padlocks, hinges, door closers, cabinet handles, Malpa hinges, drawer rails, curtain rods, panic hardware, lipping rolls, and much more. We have the capacity to reliably supply both individual, corporate, and institutional projects such as hotels, university hostels, rental apartments, amongst many others. Given an axe to cut down a tree in 12 hours,
we spend the first 10 hours sharpening the axe. It is this sort of preparedness to service that makes us the best locks company in Kenya. With a fully fledged countrywide delivery system, you can sit back, relax, and just hit us on WhatsApp or any of our other social media platforms, and you will be a few hours from your order. That's why we say we just don't lock it, we secure it. Our locks have up to 5 years guarantee, coupled with the efficiency of our systems, CCTV confirmation and physical confirmation. To make your order now, please log on to www.tenacitylocks.com or write to us via info@tenacitylocks.com or visit us along Lagos Road, Promise House, former Akamba bus offices near Marble Arc Hotel, ground floor, or just WhatsApp or call us on 0729 86 3950 or 0734 72 9759 or 0711 776688. Tenacity Locks. We don't just lock it, we secure it. Nĩ wega rĩrĩa ũkũgũra nyũmba, gũra ĩrĩa ndĩku kana ĩrorete kũrĩka na nyũmba gũgũcokeria maciaro maku. Knightsbridge Apartments nĩ nyũmba irĩkĩtio na rĩu nĩ interiors irekwo na nĩ nyũmba cia 1 bedroom iria ũranengerwo na ciringi mirioni 200,100. Nyũmba ici handũ strategic gwa Kairũ kũrĩa Rũirũ, tondũ no ũmĩgũre na ũmĩkomborithie na rĩti ya gũkũ nĩ ciringi 15,000 o mweri. Nyũmba ici irigicĩirio nĩ mathukuru ta NIBS, Kenyatta University Ruiru Campus, ona Zetech University. Ina CCTV, Wi-Fi na maĩ. 70% nĩ irĩkĩtie kũgũrwo, we nĩwe ũtigĩtwo na thutha. Ruiru nĩ gũkũrĩte na ihenya na ũgĩte na nyũmba gũkũ wĩna investment nene mũno ĩrĩa ĩgũgũcokeria mbeca ciaku gũkĩra policy ingĩ nyingĩ ũreterwo. Hũra namba ĩno ya thimũ 0733 561 516. Website yao nĩ ĩno www.pitchcapital.co.ke.